kurumirira ngucanio iria ikoretwo kiama-ini kia Jubilee gatagati ka mwaho wa Jeremiah Kioni na wa Kanini Kega, kamiti ya kuiguithania macira ma ciama niyathanite mũmbunge wa Yala Kanini Kega ndari na hinya wothe wa gwita kana gubanga mucemanio wa kiama kiu otigarite na riu riumire kuri mwandiki munene wa kiama kiu Jeremiah Kioni. Oroyu ukite thutha wa mageria ma Kanini Kega kuruta kiama kia Jubilee ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja akigeria gugitonyia ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza, undu uria wacungiriirie uregani munene kuma kuri mwahu wa Jeremiah Kioni, makiria thutha wake kuga Kioni munini wa muikariri giti kiama-ini giki David Murathe na muigi kigina Kagwe Gicohi matiri na hinya o wothe kuma kuri kiama wa gwitia kana gubanga mucemanio wa kiama. Delegates wapi kelele? Uria wahanikire Ngong Race Course tariki 22 wetano mwaka uyu. Kamiti iyo yugite twite itua riu amu Kanini aronekana tari kuhuthia koretwo akihuthia itua ria igoti, amu ria ugite gutire mundu ungi wagirirwo kwaria handu-ini ha kiama tiga Jeremiah Kioni na uria niwe mwandiki munene wakio. Ngerifothera Inooro TV, njitagwo Jenga Wabui. Pamoja na Sheikh